tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ngonetha magatigaria ndagĩka 25 no mothe nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 3 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Wanasiasa wachafua mlo wa walimu, vyama vikilalamikia upendeleo. Aidha, kumekuwa na madai wabunge wa serikali wanapewa barua za ualimu kiholela. Jopo la IEBC alaongezewa siku 14 zaidi. Jopo hilo ambalo linaongozwa na Nelson Makanda sasa linatarajiwa kukamilisha shughuli hiyo mnamo Mei 12 badala ya Aprili 28 kama ilivyopangwa hapo awali. Serikali kukata rufaa kuhusu karo ya e-Citizen. Katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok alisema serikali inaamini kutumia jukwaa hilo kutaokoa wazazi wasitozwe ada haramu. Muturi akasoa Ruto, asema alifutwa kwa kupinga utekaji nyara. Akihutubia vyombo vya habari jana jijini Nairobi, waziri huyo wa zamani alipuuzilia mbali matamshi ya Ruto kupitia runinga wikendi ambapo bwana Muturi alijifuta kazi mwenyewe. Raila hasukumwa apangue kura za ODM. Wanachama wa tawi la Mombasa wameshinikiza kinara wao bwana Raila Odinga kuhairisha uchaguzi wa chama hicho uliopangwa kufanyika wiki ijayo kwa hofu ya udanganyifu. Watoto wengi kufariki baada ya Amerika kuondoa msaada wa UN. Kuondolewa kwa msaada huo kumechangia kupungua kwa idadi ya wahudumu wa afya, kufungwa kwa vituo vya afya, kuvurugwa kwa mipango ya utoaji chanjo na ukosefu wa dawa na vifaa vya matibabu. Wakazi wa Korogosho County ya Nairobi wamekataa mradi wa serikali wa nyumba nafuu. Walikataa mradi huo katika mkutano wa umma uliokuwa umeandaliwa na maafisa wa Kenya Kwanza. Sheria itumike kikamilifu kuzima ufisadi katika serikali za county. Serikali yaombwa iongeze mgao wa wazee mayatima hadi angalau 4,000. Karatathi ka mbere ka gatheti ino ya Taifa Leo, kena bisha ya munene wa bururi na kade kuona demo nene auma akipuliza. Rais William Ruto anaonekana kuwa mwangalifu zaidi kwa namna anavyoshughulikia eneo la Mlima Kenya katika serikali yake, huku akiwafuta kazi baadhi ya viongozi na kuwateua wengine kutoka eneo hilo. Maciona mage maige makade kwa thĩinĩ wa gatheti ya Taifa Leo. Haya na nidena gatheti ithatũ cia gĩthũngũ na ngwambĩrĩria na kwona marĩkũ mahetwo rĩtũkathathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard hena mbica ya arũme erĩ haha mahana ta mang'ethanĩire na gatheti ĩno ĩkoria kĩũria whole blink fast atĩ no rĩbu cia mbere. Aya nĩ President William Ruto mwena ũyũ ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi nĩarĩkĩtie kũbutwo wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkire kiumia kĩhĩtũku. No aya no marathiĩ na mbere na njũkanĩrĩro. President akĩaria kũrĩa mwena wa Sagana mũthenya wa Jumatatũ nĩoigĩte gũciara kwa mũthenya wa Sunday gwĩciria Monday. Nĩoigĩte atĩ nĩavutĩte Muturi wĩra no tiwe wa mũbutĩte ati Muturi niwe webutĩte wĩra tondũ aheo wĩra nĩacokire kũgomera ciikaro cia cabinet. Na President akĩaria o mũthenya ũcio nĩacokete kuga atĩ ũrĩa Muturi aheo wĩra wa Attorney General mwĩrĩ atangĩhota wĩra, na President ona agakinya handũ akoiga nĩwe wamũringagĩrĩria nĩgetha akorwo akĩruta wĩra ũcio wa Attorney General. No nake President atĩ nĩakinyire handũ akĩona Muturi nĩma nĩaremereirwo nĩ wĩra ũyũ na agĩcoka kũmũhe ningĩ wĩra ta Minister wa ũtungata wa mũingĩ, no ningĩ Muturi agĩcoka kũgomera ciikaro cia cabinet. Nake Muturi ndanakĩrĩra hau nĩaracokirie mĩario aroiga tiga kwaria maheni, niĩ ndwavutire wĩra atĩ tondũ nĩndaremirwo nĩ gũka ciikaro-inĩ cia cabinet, ndingĩokire ciikaro-inĩ cia cabinet tondũ nĩndoigĩte maũndũ ma andũ kũũragwo nĩ thirikari na kũnyitwo mĩgwate makinye mũthia. Ona nĩndoigĩte maũndũ maya makorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa ndudu ya ministers. Nĩndakwandĩkĩire marũa andũ aigana kũnjokeria marũa. Gatheti na gatarĩria maũndũ macio mothe na nĩngũka nĩgetha tũrikĩrie ndeto. Muturi agathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na ũrĩa ũrarĩ mũnene wake mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Gatheti ya Daily Nation, I'm king of the mountain. Ucio nĩ uge wa President William Ruto atĩ niĩ ndirabatara mũndũ oro wothe nĩgetha ngorwo ngĩiyũkia kĩrĩma nĩ gĩakwa. Niĩ nĩ kingpin, nĩ Koigi, nĩ kusema gũkũ Mount Kenya. Kĩrĩma nĩ gĩakwa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ aragwetete hĩndĩ ĩno akoretwo na thabarĩ yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1
Gatheti no igashema TSC seeds teachers hiring to Ruto na MPs. Gatheti no gatariria kiundu gikoretwo kiana tari gia thoni tondu tukoretwo tukigwa ati MPs makoretwo neo maraheana marua ma wandikani wa arimu. Riu wandikani wa arimu ukoneka otigeirwo ateti no gatigirwo President William Ruto giki ni kiundu kireko na maundu magi uteti wira uyu ubati gukorwo kirutwo ni kamiti iri hetwo wigiririki wa kwandika arimu kamiti ya TSC no riu ni wira urarutwo ni ateti ni ukuririkana he muteti watwirire ni nderitwo ngorwo ngitongoria maundu ma ihagura ria Deputy President uri wari huri Gathwa Gachagua na hari na maundu mamwe maria nderirwo ati ni ngukorwo ngiheo ni undu wa gutongoria maundu ma kwaguru ati ni nguheo kanya ga kwandika arimu. Kiundu giki ni kiundu kirataririo wega ni gatheti ino ya People Daily tukiambiriria na kurikiria ndeto irataririo ni gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Now Minister wa tena wotugata wa mwige JBM Muturi ni ashokirie President William Ruto miario. President yaro igeti ati Muturi tuwe wa mufutire ati Muturi niwe mefutire hoide ri ashokirie kugomera cikaro cia cabinet. Muturi ni nake ni ashokirie miario na koigati we arafutitwo wira ni undu wa murogamo wake wegi maundu megi unyitani wa migwate na njuragano iria thirikari ikoretwo igitavania na koiga riu nionete ni mani angurikitie President William Ruto ni undu wa kwaria ndeto President atendaga ciario na ici ni ndeto cia njuragano na unyitani wa migwate maya ni maundu makoretwo magithie na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. President akiaria emwe kuri mwana wa Sagana ni aroigitwire Muturi amwirite ati ndangihota wira wa Attorney General na ati we mwenyewe niwe wacokire kumurigiriria kuruta no ati thutha-ini ati onake President akinyire handu akiona ni magutire kindu Muturi araharania thiini wa wabici-ino ya munene wa watho akoiga nikio acokire kumuruta wabici-ini iyo akimutwara wabici-ini ya Minister wa utungata wa mwingi no nake Muturi athamirio wabici-ino ya utungata wa mwingi ni acokire ati kugomera wira na akiaguthie thiini wa ndudu ya minister cikaro icio ndathiaga no akoiga ati tuwe wa mufutire wira ati Muturi niwe wefutire wira tondu hindi wakiaga guthie cikaro-ini cia cabinet ni undu umwe na kuga ati we ni wakivuta wira no Muturi agacokia miario na agicokia miario atekubucia akoiga macio ni maheni na akoiga itumi ciake cia kwa guthie thiini wa cabinet ni ciuikaine wega muingi-ini tondu gaka ni kaundu anagweta na akoiga ni ehoete muno ndeto ino ya unyitani wa migwate na akoiga ni thirikari anyitana migwate na maundu maya ma andu gukorwo makinyitwo migwate magacoka kuragwo ni igite maundu maya ni mabati gukorwo makianiririo thiini wa cabinet na ati uhoro ucio waregwo kana wagithio kiene nikio we acokire kuona hatire bata wa guthie na mbere na cikaro cia cabinet agiko cabinet ndingiona ari wega na ndingiona he bata gukorwo ikiaririria kiundu kiria gikoretwo gikiri gia kurigithia mwingi. Muturi aroiga ati ni andikire President marua maita matatu na mari marua ma kuria ndeto ino nigethe ikorwo ikiariririo ni ndudu ya ministers na ati rita rimwe andikire President irwa kuhitukira kanani wa cabinet na hindi iyo agicoka kumwandikira marua imwe kwemwe na koiga ati nginyagia muthenya wa muthi President ndari ona hena bata gucokia marua macio make na gaka ati ni kaundu karonania uhoro wa unyitani wa migwate na maundu ma njuragano ati ti uhoro President enda gukorwo kiariririo ti uhoro President akuaga na uritu ona hindi iria akenya mathia na mbere na gukaya. Muturi aroiga hindi iyo niguo acokire kuigwa ati thamiri yake ni arega na akiuga ndeguthie thiini wa cikaro cia cabinet agikorwo undu munene ta unyitani wa migwate na andu amwe manyitwo migwate magacoka kuragwo agikorwo undu ta ucio no ukorwo ukihuthio na wagirwo kiene ni thirikari o hindi iria hindi iyo mwingi wa bururi niguo wathia na mbere na kugiriria tondu andu aingi uguo na kuma hindi manyitirwo migwate nginyagia muthenya wa muthi andu aya matiri mamenyekana kuria magire angire macokire kunyitwo migwate gicoka gukorwo miri-ini yao iri mochari. Muturi oho ni aroiga ati President araria maheni na koiga ati maundu maya ma njuragano na maundu ma unyitani wa migwate ati ni mari mario kana President oiga nigite ati maundu maya ni mari tu thiini wa cabinet. Muturi oiga macio ni maheni na koiga gutiri undu ta ucio ri wekika maundu maya ma unyitani wa migwate na andu kuragwo matiri monerwo handu thiini wa ndudu ya ministers. Muturi ni aroiga ati arafutirwo ni undu wa kwaria maundu maria kuroneka wega ati President endaga maundu maya makorwo makiariririo. Muturi ambiriirie gukirira thirikari ni undu wa maundu maya ma unyitani wa migwate ari o wabici-ini agiuka gubutwo makani kaundu arathiite na mbere na kugweta ndumiriri-ini yake kuri borithi kuri Januari 15. Muturi noigite ati waganu uyu uratabanio ni ruhonge rwa uthuthuria wa kinyi kana NIS na akiuga ati ona nio manyitite murio wake migwate na ni macokire kurega kumurekereria na thimu ciake ikiaga kuoywo na ati murio wake acokire kurekererio o hindi iria athire imwe kwemwe kinya thingira-ini wa iregi na akikorwo na miario na President William Ruto ati President niwe wacokire kuhurira munene wa NIS Nurdin Haji thimu nigetha murio wake gucoke gutuika ati ni ekurekio. Muturi ni acokire kungurika kana kungurikia President makiria hindi iria athiite kuria City Mortuary na athiite City Mortuary kumiriria family cia andu aria mari na andu amoragitwo na miri gatio thiini wa mortuary ino. Hindi iyo Muturi noigite ati murigo wothe wa ndeto ino ya unyitani wa migwate na maundu ma njuragano ati murigo ucio wothe wari ciande-ini kana wakomeire President
tondu gutire mundu ungi ungirwo no munene wa thirikari bũrũri-inĩ wa Kenya no igite president no munene na koguo mũrigo wi mũrango-inĩ wake na hĩndĩ ĩyo akĩarĩria president ĩmwe kwa ĩmwe na akĩmwĩra tigithia njũragano no tigithie maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate kiumia gĩkĩ Mũtuni aroigĩte kana akoria ciũria ciĩgiĩ kana gĩkundi kĩrĩa kĩana korwo gĩkuo gĩa kũraga Kenya akoria ciũria kana gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ oho akoiga ndarĩ aigua kana gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩabunjirwo tondu atĩ namba ya andũ arĩa maroragwo aroiga namba ĩno no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka namba ĩno ĩrĩ igũrũ koguo agekĩrĩra nganja kana gĩkundi kĩrĩa gĩathondeketwo kĩa njũragano kihi kĩana bunjwo Mũtuni na njĩra nguhĩ nĩ thirikari arorota na koiga thirikari no ĩrathiĩ na mbere na maũndũ maya ma gũthĩnja andũ koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ Mũtuni arorereria na agakuithia mũrigo ũyũ wa maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ thirikari na koiga ndabutirwo wĩra nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ na kuga Akenya matige kũnyitwo mĩgwate na ningĩ kuga Akenya matige gũthĩnjwo iretagwo extrajudicial killing kana kũragwo nĩ borithi kana kũragwo hihi nĩ honge cia ũgitĩri cia gĩthirikari ihinda-inĩ rĩu Irungu Nyakera rĩu nake nĩ abutĩtwo wĩra ta chairman wa KICC thutha wa gũtungata o mĩeri mũgwanja peke yake Nyakera aingĩrĩte thĩinĩ wa mũngano wa gĩthirikari wa Kenya Kwanza eta principal kũhĩtũkĩra kĩama gĩa Farmers Party ũguo wiki-inĩ ĩmwe President William Ruto athĩnjĩte principal erĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza Mũturi nĩ aragĩthĩnjirwo arĩ principal kũhĩtũkĩra kĩama kĩa DP rĩu nake Nyakera nĩ acoka gũikio nja thutha wa gũtungata mĩeri mũgwanja peke yake Farmers Party nĩ kĩama kĩo kĩrorete gũtangatha nĩ kĩrorete gũtangatha na ndĩraigua itangatho rĩnĩ rĩa kiumia gĩũkĩte nĩ gĩkuga atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmunya kana nĩ gĩkuma mũngano-inĩ wa Kenya Kwanza kĩama gĩkĩ nĩ kĩroigĩte nĩ kĩrarora maũndũ gĩkona maũndũ marĩa marĩ ho rĩu matiratwarana na ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩeciragia maũndũ mangĩgĩkorwo magĩthiĩ Nyakera atanamũrwo gũtongoria rũhonge rwa KICC arĩ chairman wa bodi ya KEMSA ona gũkũ gwa KEMSA no gũkanjĩrwo kandarathi yake na gĩtĩ gĩake gĩkeneo Samuel Tunai nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Narok ũguo nĩ ta Nyakera ahamũrithĩtio maita merĩ rĩu akĩrutwo kũrĩa gwa KEMSA akĩrehwo gũkũ gwa KICC rĩu KICC nakuo nĩ acoka gũkinyĩrwo na nĩ acoka kũingatithio Nyakera rĩu nĩ aroiga abutĩtwo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ekĩrĩte thĩinĩ wa page yake ya Facebook nĩ oigĩte atongoria matigatware siasa hĩndĩ ya thabarĩ ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na koiga atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩaikĩtie kura gĩkĩenda maũndũ ma ũthii wa na mbere maũndũ ma maendeleo na nĩ aroigĩte hĩndĩ ĩno president egũgĩkorwo agĩtuĩkania gĩcigo cia Mount Kenya maũndũ ma maendeleo arĩmo makorwo nĩmo megwĩkĩrĩrwo nĩ ta kĩũndũ gĩkĩ gĩacokire kũrakaria andũ amwe Nyakera we nĩ oigĩte atĩ kana nĩ atarĩirie hĩndĩ ĩyo akĩandĩka atĩ ndegũkorwo mũthabarĩ-inĩ wa President William Ruto tondũ nĩ akoretwo na mathomo thĩinĩ wa Oxford University ndũmĩrĩri ĩyo amĩandĩka no icuti aragũthirwo nginya nja rĩu akĩrĩ nja thutha wa kũhũrwo iteke rĩu rĩa itica gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard ũhoro wa thabarĩ ĩno ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩrathiĩ na mbere na gũtarĩrio thabarĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ira thabarĩ ĩno ya President ĩramũtwarire kũrĩa mwena wa Meru na aracoka kũingĩra kũrĩa Kĩrĩnyaga na President egũkũ nĩ aracokire gũkĩrĩra andũ arĩa aroiga atĩ nĩo marageria kũmũmenithania na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na aroiga ona mageria atĩ nĩ mekũremwo no kwĩna ciũria ciĩgiĩ Inspector General wa borithi kuonekana akĩarĩria mũcemanio wa gĩsiasa Kanja nĩonekanire na uniform na koneka akĩaria gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte kũrĩa mwena wa Kieni mwena wa Nyĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte mũthenya wa iyo nĩ kĩmakona kĩha tondũ borithi matibatiĩ gũkorwo makĩoneka magĩtokoyania kana magĩkuruhania na maũndũ ta maya mangĩoneka nĩ ma gĩsiasa mũcemanio nĩ ũrerwo atĩ nĩ mũcemanio wa maendeleo no ũma nĩ atĩ maũndũ ma siasa nĩmo maingĩ marathiĩ na mbere na kũrung'wo hĩndĩ ĩyo president akoretwo agĩtuĩkania icigo-inĩ cia Mount Kenya President anoigana na gweta na agacokera atĩ honge cia ũgitĩri irendwo gũkorwo ciĩrũgamĩtie na gweta atĩ honge cia ũgitĩri irendwo ikorwo irĩ independent no mũnene wa borithi rĩu nĩ aroiga atĩ kana mwaria wa borithi ndetona ya Inspector General kwaria mũcemanio-inĩ rĩu maroiga atĩ nĩ maheni atĩ video yo wonire atĩ ndĩarĩ video ya ma yarĩ video ya gũthondekanio na nenda cia AI no gũkũngũĩra nĩ gũthaka na hakiri cia andũ ũma nĩ atĩ Kanja nĩ arũgamĩte kwaria na akĩrũgamania oigĩte atĩ no marathiĩ na mbere na wĩra na akĩũria kana andũ no makene president agĩgĩcoka mũrĩongo-inĩ wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na arũgamĩte kwaria thutha wa mũtumia wa gavana wa tene wa Nyĩrĩ Nderitu Gachagua ũrĩa we nĩ arũgamĩte na ndaririe na arũgamĩte thutha wa mũtumia ũcio mũtumia nĩ arũgamĩtio akĩgeithia andũ no ririkane Nderitu Gachagua arĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ na ũrĩa warĩ deputy president Gathĩ wa Gachagua kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrũgamia mũtumia wa gavana mũtigairĩ Nderitu Gachagua ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ family ya Gachagua kana gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gĩsiasa na mũno rĩrarĩ ta ikobi rĩa Bishop kũrĩ Gathĩ wa Gachagua rĩa kuonania atĩ nginya andũ a family yake matirĩ nake atĩ aya nĩ andũ marũgamĩte mwena wa President William Ruto nĩkĩo ndakwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩkĩragwo nĩ maũndũ ma maendeleo
haha no harĩ na maũndũ ma gĩsiasa. Video ĩno mwaria wa borithi aroigaga atĩ nĩ ya maheni, ona mathaa maira ma hwaĩ-inĩ no ĩrarĩ page-inĩ ya Facebook ya President William Ruto na no ĩrarĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya Thingira wa Iregi. President mũthenya wa Jumatatũ nĩ oigĩte akĩenda na nyũmba cia mohoro atĩ nĩ abangire rũhonge rwa borithi gũkorwo rũrĩ independent na atĩ nĩkĩo ahete borithi budget yao nĩgetha merũgamie, na akiuga maũndũ ma honge cia ũgitĩri atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo nĩgetha honge ici itigacoke kuoneka no ihũthĩrwo na maũndũ ma gĩsiasa. No maya gũkoneka no maheni mangĩ moimĩru ta ngwacĩ. Ngathĩti ĩno ũraiga atĩ Kanja ona nĩ arakinyĩte kĩrĩa ngathĩti ĩno ũreta a new law, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kwanoneka mũnene wa borithi njukwa-inĩ ya gĩsiasa ekĩrĩte uniform akĩrĩ maũndũ maroneka wega nĩ ma gĩsiasa. No mũno ũndũ ũyũ wa Kanja kwarĩria mũcemanio wa gĩsiasa ũroka hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa JC General Charles Kaharĩri nake ararutĩte mũkana kũrĩ mũingĩ kuuga atĩ rwĩmbo rwa Ruto Must Go nĩ rũtige kũinwo atĩ maya nĩ maũndũ marĩa mangĩcoka gũcũngĩrĩria mwanangĩko wa kĩbũrũri. Ĩno nayo nĩ yumĩrĩte tarĩ ndũmĩrĩri ya gĩũteti kuma kũrĩ rũhonge rwa bata, rũhonge rwa jeshi. Ũririkane jeshi matibatiĩ ona gũkorwo makĩingĩrĩria na maũndũ ma gĩsiasa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ kĩhahũrĩte andũ na gĩkoneka karĩ ndũmĩrĩri ĩrarutwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Ngĩthiĩ kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nĩ kumĩrĩte ndeto cia kũmakania cia ũrĩa gũkoretwo na njama nene ya ũici wa mĩgũnda kũrĩa Athi House. Athi House nĩ wabici nene cia ministry ya mĩgũnda. Gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũkaru na maũndũ me magigi makoretwo magĩthiĩ na mbere. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũtunywo na mĩgũnda yao gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ yaiywo. Na nĩ kumbũkĩte atĩ abithaa ministry ĩno nĩ makoretwo magĩthoga taito, magacenjania taito cia ma nĩgetha maiye mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Ona rĩmwe nĩ tũkĩiguĩte maũndũ maya nĩ makoretwo magĩkeka nĩgetha mĩgũnda ya mũingĩ onayo ĩkorwo nĩ yahahamwo. Akenya magana nĩ makoretwo makiona ruo rwa gũtunywo mĩgũnda yao, na nĩ kũratuĩka atĩ ĩno nĩ njama ĩkoretwo ĩgĩbangwo nĩ abithaa ministry ĩno ya mĩgũnda. No nĩ marakorwo manyitanĩire na borithi na hena kĩhĩri kĩa brokers na makoretwo makĩruta mawĩra maya. Taito yaku ũgokĩra rũcinĩ rũmwe ũgakora atĩ nĩ yacenjanirio, ũguo rũcinĩ rũmwe ũgakora andũ makiuga atĩ kũrĩa ũtũire wĩikarĩte na mũgũnda ũkoretwo wĩ naguo ũkaigua andũ makiuga nĩ wao, na mwathiĩ kũrora maratathi nĩ macenjanirio, koguo mũgũnda ũronekania karĩ wao. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩte mĩgũnda yao na nĩ hakoretwo na kĩrĩro kĩnene mũno. Na nĩgetha ndeto ĩno hinge mĩkora ĩno kũratuĩka ĩthiaga ĩkaiya maratathi original ma mĩgũnda, na meka ũguo magacoka makendia mũgũnda ũcio. Koguo aya moyaga mũgũnda magacenjia maratathi original makawendia. Rĩu we ũkũrekanĩrio na andũ arĩa maracoka gũka atĩ gũkwĩra nĩ magũrĩte mũgũnda waku, na nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo nĩ ũndũ wa waganu ta ũyũ. No gĩkĩ nĩ kĩmako kĩnene tondũ waganu ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Akenya magana nĩ makoretwo mekorete thĩna-inĩ wa mĩgũnda yao kũiywo na ĩgathiĩ biũ, tondũ na mathiĩ kũrora maratathi kũracoka kuoneka atĩ nĩ macenjanĩtio. Ngũtithia nĩgetha ngĩcoka njoke na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto nĩ oigĩte atĩ nowe Koigi na akoiga nowe mũthamaki gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na President agathiĩ na mbere na akoiga ndarabatara arĩa aretaga broker cia gĩũteti atĩ nĩgetha akorwo akĩingĩra Mount Kenya. Ndarabatara broker cia gĩũteti nĩgetha akorwo agĩũka ĩmwe kwa ĩmwe kwarĩria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President araragia thikũ ya kerĩ ya icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na akoiga atĩ we ena mĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ndarabatara mũndũ oro wothe gũkorwo akĩingĩra Mount Kenya. Na njĩra nguhĩ aroiga atĩ ona abutithĩtie andũ tarĩ Gathĩ wa Gachagua na andũ angĩ arĩa makoretwo magĩikio ta Justin Muturi arĩa matigithĩtio wĩra. We aroiga atĩ Mount Kenya no gĩtumĩro gĩake gĩa gĩsiasa, na akoiga gĩcigo gĩkĩ gĩtingĩmũmena atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio makoretwo makĩrwo atĩ nĩ maũndũ ma hinya ta maũndũ maya ma kũingatithio gwa Gachagua. Rĩu President aroiga atĩ ndegwĩtĩkĩra kũgĩa na mũndũ ũra mũtigithania na andũ a kĩrĩma, na akoiga ĩno nĩ ndũgũ akoretwo nayo, nĩ ndũgũ arĩmĩire, na akoiga atĩ ndũgũ ĩno amĩrĩmĩire makĩria ma mĩaka 20. Haha hena kaũma keho atĩ mbere President mbere ithurano cia mwaka wa 2022 President William Ruto nĩ aiyũkĩtio na njĩra nene mũno, na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩaheire William Ruto kura iria nyingĩ. Gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire gĩtĩ kĩa President mũthenya wa ũmũthĩ kura makĩria ma nuthu ciumĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo hena ũma hanini atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩamũiyũkĩtie na njĩra nene mũno, na Mount Kenya nĩyo yaikarĩirie William Ruto gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ũndũ ũngĩ wĩ haha nĩ atĩ William Ruto nĩ aronekaga agĩcokeria Gachagua, tondũ Gachagua nĩ akoretwo akĩenda kuga nĩwe Koigi, nĩ akoretwo akĩenda kuonania nĩwe kingpin kana nĩwe kusema gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rita rĩrĩ President aroiga atĩ ndegwĩtĩkĩra kana rĩrĩ President aroiga ndegwĩtĩkĩra mũndũ ũke gatagatĩ gake na gĩcigo kĩa Mount Kenya. President na njĩra nguhĩ aroiga atĩ we nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ti Gachagua kana andũ arĩa angĩ manakorwo makĩyuga atĩ nĩo kingpin gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na njĩra nguhĩ aroiga we tiwe mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, niĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Mũthenya wa Jumatatũ President akĩndana nyũmba cia mohoro nĩ oigĩte
Kĩmathi ũrĩa Gachagua mwĩtĩtio ciringi birioni 10 atĩ nĩgetha ndagatuĩke one term president. Nake Kimani wa Ichung'wa onake nĩ ararĩtie ndeto ĩno na koiga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo me thabarĩ thikũ-inĩ igĩrĩ. President William Ruto nĩ onanĩtie atĩ nĩwe mwene kĩrĩma nĩ gĩake nawe na kĩrĩma matingĩcoka kumanwo. He ũndũ ũngĩ haha, William Ruto nĩ aratwĩrĩte atĩ Kithure Kindiki nĩ mũndũ wa gwĩtĩkia maũndũ mothe na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya gĩtĩro kana ĩrĩa ĩtagwo ya yes man, na president ndanamenya agĩtwĩra ũguo. No president agĩtetera Kindiki nĩ aroigĩte atĩ ũrĩa Kindiki akoretwo agĩũkĩrĩrwo na akerwo atĩ nĩ mũndũ hĩndĩ ciothe wa yes sir, na akoiga atĩ Kindiki nĩ mũndũ mũũgĩ ahana take kana Mwai wa Kibaki arĩa atĩ onao me madeputy marĩ a yes sir, atĩ na nokĩo macokire gũtuĩka atĩ nĩ megũtongoria bũrũri wa Kenya. William Ruto akoiga atĩ onake atwĩre mũndũ wa yes sir kũrĩ Uhuru Kenyatta, no maya nĩ maheni oro mangĩ. Ngathĩti ĩno raiga Kindiki no akorwo mũndũ wa gĩtĩro hĩndĩ ciothe kana yesa, no William Ruto tiguo ahanaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy wa Uhuru Kenyatta. Mbere ũririkane William Ruto arĩ na nuthu ya thirikari, arĩ na nuthu ya ministers, arĩ na PSs, anene a parastato, arĩ nginya na mabarothi. Kindiki gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nakĩo, koguo ndarĩ na hinya ta ũrĩa William Ruto akĩrĩ naguo. Wa kerĩ, William Ruto ndarĩ wa kuorotwo tondũ athurĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athuragwo, na Uhuru nĩ mũndũ ũtangĩatindanĩria na mĩbango ya kũmũhagũra, na William Ruto nĩ amenyaga Uhuru ndangĩtindanĩria na mĩbango ya kũmũhagũra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩamũhega hinya. Ũririkane Kindiki nĩ mũndũ ũrorotetwo hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aracokire gũtuĩka nĩ ahagũrwo. Ũguo Kindiki no nginya aikare na tete, no nginya aikare ekũnjĩte nĩ kũmenya angĩaga gwĩka maũndũ ũguo, maũndũ make no macoke gũtuĩka nĩ matoga no mũno. William Ruto nĩ tũĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ nĩ athumbũra Uhuru Kenyatta mũno deputy president, na maũndũ magĩcoka gũthũka mũno me tamu-inĩ ya kerĩ. Hĩndĩ yothe kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya William Ruto arumithagia Uhuru Kenyatta irumi cia biũ kũrĩ andũ ake, aru nake ta Ichung'wa, na hĩndĩ ĩyo Gachagua akĩrĩ thĩinĩ wa mbũtũ ĩno ya gũkĩra na kũruma Uhuru Kenyatta, na nĩ gwakinyĩte handũ Uhuru nginya akĩambĩrĩria kũrumwo irumi cia thoni na irumi cia magigi. Ti rita rĩmwe, ti maita merĩ, na ti maita 10. Uhuru atarũrangagwo na agacoka akarumwo irumi ici ndagweta cia thoni. William Ruto aikarĩte hau, na hĩndĩ ĩrĩa William Ruto ekũrũgama ona ndangĩaria no mũno. William Ruto arĩ deputy president nĩ acokaga kũbinga mĩbango yothe ya Uhuru Kenyatta, na no acokaga kũmenereria thirikari o ĩrĩa atungataga arĩ deputy president. Nĩ atarũrangĩte na akabinga maũndũ ta ma BBI, nĩ ahũraga ũiguano wa handshake nginya hĩndĩ kũrĩa Ngeretha oigĩte thirikari ya Kenya hanĩte ta mongrel, kĩũndũ gĩtaramenyekana tondũ mũng'ethanĩro atĩ wĩ thirikari-inĩ na thirikari mũng'ethanĩro. Ũguo ti ũhoro wa ma atĩ William Ruto arĩ mũndũ wa yes sir harĩ Uhuru Kenyatta. Kindiki no agĩkorwo nĩ mũndũ wa yes sir toguo William Ruto aratwĩrĩte, no William Ruto harĩ Uhuru Kenyatta ndarĩ mũndũ wa yes sir, na nĩkĩo abutĩrĩirie Gachagua tondũ Gachagua nake nĩ ahanĩte ta mũndũ ũgũthiĩ kũhana ta ũrĩa William Ruto ahanaga harĩ Uhuru Kenyatta. Gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ gĩũkĩrĩire Kalonzo Musyoka, na kĩama gĩkĩ gĩkĩenda Kalonzo atige gũtinda akĩrĩra na atige kũingĩrĩra maũndũ megiĩ wamũrani wa abithaa kamĩtĩ ya IEBC. Kalonzo mena Eugene Wamalwa ũndũ ũmwe na Martha Karua nĩ maroigĩte atĩ thirikari na kĩama kĩa ODM kana tuge UDA na kĩama kĩa ODM atĩ cina mũbango wa kũhatĩra andũ arĩa matangĩhokeka thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC, na rĩu makoiga atĩ no nginya gũkorwo na wĩiguanĩri mbere ya commissioners a kamĩtĩ ya IEBC gũtuĩka nĩ megũkindĩrwo. No nake Edwin Sifuna akera Kalonzo horera tiga kũrĩra ODM ĩrĩ o mũng'ethanĩro, atĩ marĩ o mũng'ethanĩro, marĩ o thirikari, marĩ o mũng'ethanĩro. Ũguo Kalonzo ndabatiĩ gũtinda akĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩama kĩa ODM, tondũ kĩama kĩa ODM kĩhana ta kĩama gĩa Kalonzo atĩ othe me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. ODM ona nĩ roiga atĩ kamĩtĩ ya wamũrani ĩno ĩrakorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ, atĩ mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo Kokimuli, na magacoka makoiga atĩ ũyũ amũrĩtwo nĩ Kalonzo, Edwin Sifuna, ona akiuga Muli nĩ advisor wa Kalonzo, koguo Kalonzo ndabatiĩ gũtinda akĩrĩra maũndũ maya megiĩ wamũrani wa kamĩtĩ ya IEBC gũkinya hau mathaa nĩ mainĩkĩrĩra. No macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩna maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ, na maũndũ maya ũgwĩthomera pole pole. Angĩkorwo wĩna app, angĩkorwo ũtarĩ ndũkũigua wasiwasi, no kũingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ya PDF, no kwambia download nĩgetha ũthome ndeto ciothe iria ciĩ haha. Thabarĩ ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ĩrathiĩ na mbere na o rĩngĩ no tuge nĩ thabarĩ ĩkoretwo successful, nĩ thabarĩ ĩroneka nĩ njega. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ monetie president wendo, na nĩguo ndĩraugire andũ aya nĩ kwĩrĩ matikorwo na maũndũ maingĩ na matikorwo na thĩna, nĩ kwĩrĩrwo meragĩrwo maũndũ makaga kũhinga, na wanjĩrĩra kĩndũ kĩaga kũhinga ndarakara, rĩu ningĩ ũgatua atĩ nĩ niĩ mũru. No rĩu ũrĩa tũroigire na nĩguo andũ mareka, na no nyende andũ othe mekĩo kĩndũ gĩothe gĩkwĩranĩrwo, especially project njerũ, andũ moe karamu na karatathi maandĩke mweri-inĩ wa November, December,
nä tå geka stock taking nä tå koiga gä kä nä kä ranä kä nyaga project njerå tigana ici imwe tondå imwe nä project cia tene citå irä irugå rä tio ici njerå ireranä rwo nä twereirwo thoko å kandä ka thoko oya ikaramu na karatathi mwandä kä rä a gä othe må rerä rwo tondå kwä rä rwo må gä kå igä rä tikä tikå neo kwä ranä ro kä menyekaga kä arä kä ama kä ahingana waneo kwa hivyo karamu na karatathi andika hapo nä getha tå gä goka gå cira cira å cio rä tå koiga nä ma nä twerä irwo which is okay na nä tå gä tä kä ra kwä rä rwo niguo å ndå å yå nä må hingu karamu na karatathi ge guoko actually niä nä nyambä tie gå cokanä rä indo ciothe ireranä rwo kå ndå guothe kwä rä na stopovers no koguo nä andä kä te thoko ta inya tinya ndä na kalisti he må ndå racokanä rä ria kaå ndå kau o kwagwetwo akandä ka kira kä ndå kä ragwetwo thoko thoko ndå na tå gatukania na icio na cia Nairobi tondå na Nairobi andå aitå makä ku andå a Western nä magacokanä ria ciao ona macini ndä å kä te tå tirä twamä ona cia Nairobi macini no hä ndä ä rä a kwena thabarä iria ciaranä irwo iyo tå nandika na rä u ici cia Mount Kenya no tå kä rä o hau tå gakä ra president thiä na mbere na kå hungura Mount Kenya ona å ke rä ngä na rä ngä na rä ngä nä getha å thiä na mbere na gå twerehera maendeleo nä mo tå renda na nä kä o waigua tå kiuga atä nä tå randä ka nä getha tå korwo twä page-inä ä mwe no ngä gä thå ra bara nä ndirä ndä rona må ndå wa Mount Kenya akä negena å kamå ria å ranegena nä kä atä nä njakä irwo bara må no ngamarakenda gå twakira bara ĩngĩ ndikwä ra thoko nä nogirio nä gå kä rwo ndiä ndä raigua må ndå raigua å no mwonani njiguä te ona andå magä tete matetete atä tondå nä merä irwo na maå ndå matirahinga å cio nä å ndå wa mbere å ndå wa kerä president nä aragwetire ciugo na aroiga na å nä å ndå å ratario nä ngathä ya Daily Nation atä nä we kingpin nä we kingpin no å ndå mwana king nä we må thamaki wa kä rä ma na kä banå icång'wa aratocokerera ndeto ä no aroiga rorai behold å yå nä we mwene kä rä ma å horo nä guo å yå na nä mwandä ke atä thikå-inä igä rä mwene kä rä ma nä å kä te nä wä å yå haya Kenyambe ngwä re kaå ndå kamwe ndå gethe maå ndå kana å ndå oro å ngä watå mire president Moimano na Gachagua å ndå nä å yå å ndå rä u nä mumä ru gå tirä å ndå å ngä watå mä re president Moimano na Rigathi wa Gachagua å ndå å yå wä giä uge na å kingpin wa kä rä ma å yå nä guo watå mä re Moimano tigaga gå tinda å kä rwo atä maå ndå ma 10 billion ti maå ndå ma 10 billion nä å kå ririkana Mutuse ndagwetire å horo wa 10 billion hä ndä ä rä a atemanagia na nä guo akä rä na ihinda iritå hä ndä ä rä a atemanagia itå mi cia kå rutwo gwa Gachagua ndagwetire 10 billion ko 10 billion ä yo yarä ho nä angä agwetete no ndagwetire tweragwo atä a Gachagua akä ingatithio hä å yå nä arä tie gä kå yå Nyairobi tä ndwagä rwo kwaria gä kå yå Nyairobi koguo ndikä na ithuä tå kana tå rakä hä tia atä he nä arä te irigå akagåithia ikoro akaigå ikoro rä u anganga rä gä ka atä a he nä oigä te andå matigatharä rio nyå mba gå tarä na notithi akä hä tia må no nä kuga å guo atä rä u macio nä mo mahä tia mareragwo nä andå arä a meragwo nä megå tharä rio makä ro matigatharä rio nä oigä te andå a thoko kå rä a må thurwa matikaingatwo gäkä nä kä å ndå gä a gå kä rä ra gå tirä handå harä tie å horo wa 10 billion ko 10 billion ciätä tio na ciarä ho gaka nä kaå ndå kangä arä number 1 tweragwo atä hä nginya å yå må ndå nä agå rä te anga nä akä te nginya maå ndå make nginya ona netwothe ndigweci nä akinyä te 10 billion ona tweragwo anga anga nä agå rä te anga må ka å kona tå ndå twethereirwo ko 10 billion yarä ho ä ngä agwetä two ä number 1 koguo ti å horo wa 10 billion ndugecirie atä nä å horo wa atä nä arwaga na mboroga ngakarwa na PA å cio tiguo horo å rä a watå mire mahä tania na tiguo horo å rä a watå mire magacoka kumana na president å ririkane ona president deputy matå ramagianaga na Karanja wa Kibico andå makä rä anä nä kå må kä ra tondå akä deputy president matå ire magianaga na andå ta Hilary Mutyambai matå ire magianaga na andå acio nginya DCI George Kinoti nginya hä ndä ĩmwe rä u deputy president hä ndä ä yo William to akahå thä ra ciugo ihana tarä cia kũmokerera na njĩra nene mũno macio timo matũmire Moimano ndeto ĩno ya kingpin
gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa yatũmire President William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua moimana reke ngũtarĩrie. William Ruto arehirwo Mount Kenya nĩ Uhuru Kenyatta rita rĩa mbere biũ. Hĩndĩ ĩrĩa thutha wa maũndũ marĩa mekĩkire tũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa ICC twathiĩ igoti-inĩ rĩa ICC tũkĩona tũtigũtũra oro hau magĩkĩgeithania na Uhuru Kenyatta akĩrehe William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩgĩcoka kuona William Ruto nĩ atũnyita mbaru although nĩ ndaiguire Tuju akiuganga nĩ kũrĩhwo ndikĩũĩ nĩ agĩtũnyita mbaru nĩ atũnyitĩrĩra koguo akĩingĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nake William Ruto no mũteti mũũgĩ aingĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ndaiguĩte kaũndũ gaka agĩkagweta atĩerirwo ũcũrũ no nginya wĩikare ũkiurugagwo nĩgetha ndũkagĩe makũmbũrũ koguo nake aingĩrio akĩmenya gũkũ nĩkuo gũtũra agĩtũra okaga Mount Kenya o mũthenya ona agĩka campaign athiaga kũndũ kũmwe agacoka Mount Kenya agaikara thikũ cigana ũna gũtirĩ handũ orona hamwe ũngiuga atĩ William Ruto atarĩ aingĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ko nĩoĩ Mount Kenya gũgũkĩra wewe mũikari wa gũkũ gũtirĩ handũ orona hamwe atarĩ aingĩra ona bara gũtirĩ atoĩ gũtirĩ ũndũ bara atoĩ gũtirĩ kanitha atarĩ athiĩ athiaga kanitha agathiĩ mathiko agathiĩ mĩcemanio atũraga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makĩmũiyũkia na njĩra nene mũno ona ndĩraiguire agwetaga bara gakanyagia gekũraihu mũno ndĩramaka koguo andũ makĩmũiyũkia na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa mokire kuumanwo na Uhuru Kenyatta na Uhuru Kenyatta arĩ mwana mwende gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ nĩ mwana wa gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ magĩkinya makĩona Uhuru Kenyatta nĩwe wĩna gathĩna andũ magĩkararia Uhuru na magĩthiĩ kwĩ William Ruto na makĩhĩmbĩria William Ruto na njĩra nene mũno na Mount Kenya ĩkĩmena Uhuru Kenyatta na gũgĩkinya handũ maũndũ marĩ thoni magĩgĩkwo Uhuru Kenyatta agĩũkĩrĩrwo nginya akĩrumwo irumi ciarĩ magigi mũno hau nĩho William Ruto acokire gũtunyũkithia Uhuru Kenyatta Mount Kenya na nĩ ũndũ wa gũtunya Uhuru Kenyatta Mount Kenya William Ruto agĩkinya handũ akĩona Mount Kenya nĩ yakwa and which is true akiona rĩu niĩ kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya yamũiyũkirie na njĩra nene nginya agĩcoka kũheo rĩtwa nĩ ndaigua andũ makĩmwĩta Karanja aingĩraga Mount Kenya akainĩrwo nyĩmbo nĩ nyingĩ ciatungĩtwo cia kũgathĩrĩria William Ruto na tondũ nĩonire nĩ atunyũkithia Uhuru Kenyatta Mount Kenya akiona gũkũ rĩu nĩ niĩ Koigi gũkũ nĩ niĩ kusema kingpin haya nĩ agĩthurwo tondũ Mount Kenya nĩ akĩmũheire kura ciothe kĩndũ 87% ya kura iria ciekire Mount Kenya ciaheirwo William Ruto nĩ mathurwo rĩ Gachagua nĩ ambĩrĩria kuga atĩ nĩ agũcokanĩrĩria Mount Kenya na Gachagua nĩ ambĩrĩria kuga Mount Kenya nĩ kũrĩ ene na nĩ ambĩrĩria kuga nĩwe Koigi nĩwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya haha nĩho mahũranĩire tondũ William Ruto meciria-inĩ make nĩ atĩ Mount Kenya nĩ yakwa nĩ ndatunyanĩire Mount Kenya kwĩ Uhuru Kenyatta we ũroiga atĩa nĩ yaku we ũroiga atĩa nĩwe kingpin ũroiga atĩa niĩ nĩ niĩ kingpin wa Mount Kenya na wewe Gachagua no ambia kuga Mount Kenya nĩ yaku hau haha niho moranĩirie na haha niho hagĩire mbara na ndũkahendeke atĩ angahe maũndũ macio mangĩ mothe nĩ magwethererwo gĩcigo kĩa Mount Kenya no Koigi nĩwe kingpin gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire moranie tondũ Gachagua nĩ aroiga nĩwe kingpin na William Ruto etĩkĩtie nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũndũ ũrĩa aroigĩte mũthenya wa ira ũndũ ũrĩa ũracoka gwĩkĩrwo mũkonde-inĩ ngathĩti-inĩ no ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya tondũ wa rĩrĩ President William Ruto akiuga nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na koiga ndarenda broker kuga ndarenda broker nĩ kuga ndarabatara atongoria anyu mwĩta Mount Kenya gũka Mount Kenya ngarigwo kana no oige ũguo agĩthiĩ Nyanza ndiũĩ kana no oige nĩwe Koigi na nĩwe mũtongoria Nyanza atĩ na ndegũbatara Raila Odinga akĩingĩra Nyanza ndiũĩ kana no oige ũguo ndiũĩ kana no athiĩ arũgame Kondere kwa mũhiano oige niĩ gũkũ nĩ niĩ Koigi na ndirabatara mũndũ na ndirabatara Raila gũkũ kũngĩ guothe athiaga agereire atongoria a icigo icio no Mount Kenya atongoria a icigo icio maretwo broker ndaratambũra Gachagua ndaratambũra mũndũ ta Uhuru Kenyatta aroiga niĩ gũkũ nĩ niĩ kingpin Nyanza athiaga akarũgama akagathĩrĩria Raila na akoiga Raila nĩ mũngwana na nĩkĩo tũranyitanire na Raila nĩ tondũ nĩoĩ rĩingĩrĩro rĩa Nyanza nĩ Raila Odinga ndangĩthiĩ ikamba-inĩ
Oige ni ndirabatara broker ya egwitwo Kalonzo atwire ethetwo nĩ thirikari tondu nioi akiingira ikamba-ini no muhaka akorwo ena ringiriro itha nĩ Kalonzo ndiũka ĩyo nĩ debate no muno thaa icio nĩroneka nĩ Kalonzo ndangĩthiĩ Western oige ni ndirabatara broker cigwitwo Wetangula anyway na njĩra nguhĩ gũkinya ndeto ĩyo hau no angĩkorwo nĩ ũrarĩ na nganja na hihi akorwo ndũroĩ gĩtũmi kĩa William Ruto kuumanwo na Rigathi wa Gachagua look no further gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi tũcoke ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ nĩ ũgwĩthomera kahora ũkũingĩra thĩinĩ wa app ĩyo ũthome kuma rũgano rwa page 1 nginya rũgano rwa page ya mũthia nĩ ũkũigua maũndũ ma wandĩkani wa arimũ maya nĩ maũndũ rĩu marekwo nĩ ateti nĩ ndaiguire ateti makiuga atĩ nĩ maranengerirwo marũa ndiũĩ kana maraneagwo me blank mawandĩkani wa arimũ thĩna wa kũnengera ateti handũ ĩno nĩ gaka nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ rũhonge professional nĩgetha kũrorwo merit nĩgetha kũrorwo qualifications thĩna wa kũnengera ateti nĩ kuga kũrĩ andũ aingĩ mathomete na magakinyanĩra no ndoĩ mũteti mũndũ ũyũ akona warimũ rĩ connection ndarĩ na connection na nĩkĩo gũkora kwanja maũndũ maingĩ makoretwo magĩkwo na kamwene nĩkĩo gũkora andũ gũkũ mena ma certificate andũ very qualified no kũrũra marorũra magĩetha mawĩra na mawĩra magacoka kũneo andũ ona matarĩ qualified gũkĩra acio menja wa mawĩra kana ona mũndũ tathomeire sure tondũ actually taru ngirora maundu ma nomination si ta ici cia MCA ona dio cikoragwo ci ciake ukoraga andu aria othe mete-ini nio na no nĩ ndiũkanga na list ya aria manominatetwo ta ma MCA urikora uyu brother yake ni MP uyu nĩ mũrũ wa nyina no uyu nĩ mwarĩ wa nyina no uyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgunĩkaga no girlfriends hihi na andũ aingĩ magunaga andũ a nyũmba yao kana wakorwo ũcio arĩ chief campaigner nomination ya bridge the gap nigetha mumenye ni hihi no kwatire mundu wina wathe wa thuru riu nigetha gucoke gutuika ati ni mwakiamura mundu ungithi kurugamirira interest group kana special group teyo no yatwikire njira ya reward ya andũ a family na tucungwa riu ningi o kiundu giki ni tugitwarite maundu-ini megie wandikani wa arimũ na ateti matirĩ thoni no makoretwo magitwira ati nie ni ndiraneirwo ona ndekurora kindu tondu muteti takiri professional body ya guthi guthurima ni maratathi kudish atakina mathaa macio mundu uria winaga rwimbo rwake wega mundu uria muhuranagira mbara kuria macinani koguo we agikoni ukaneo marua it's very sad nikiha muno na nikirona gukinyite handu andu makagia na marakara tondu mundu ni athomire ndonaga wira agacoka akaigua ndwika bohotwo na njira fair agacoka akaiguanga marũa handũ rĩu gũthiĩ interview cia kawaida maheana oro ũguo mũteti athiĩ akĩmaneanaga ũguo kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩnaga rwĩmbo rwake wega ũcio nĩ ũndũ ũgũthoma ngathĩti-inĩ ya People Daily no ũgũthoma ũhoro wa Irũngũ Nyakera nĩ ahũrirwo icuti njiguire warĩta icuti ihati nyũmba ĩno ya mĩcemanio ĩno ĩtagwo KICC na mbere arĩ bodi-inĩ ya KEMSA kwa KEMSA ona nga ndaikarire mũno akirutwo gĩtĩ gĩkĩ nĩo tunai ningĩ KICC aikarĩa mĩeri mũgwanja aroka KICC ũima ngoroba igũrũ aigua akwagagio ta Ayubu Ayubu atũmagĩrwo mũndũ akerwo ng'ombe nĩ ang'auka nĩ mwagagie mĩeri mũgwanja rĩu ningĩ nĩ iteke aragũthirwo iteke ona ndanahurũka Nairobi agũire oko wa Mũrang'a kũgwa ndanarũgama kwĩrorera kahĩ karĩa gako harĩa Supreme kau ndangĩrakonire aragerire haha akĩgera ha DSM na rĩera-inĩ icuti twa na nĩkĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua thabarĩ ĩno ya president mũndũ wothe wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari nĩ arerwo oime president thutha nĩ andũ nĩ makoretwo makĩandĩkwo ta meru nĩgetha muonenio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ mũherereirwo mawĩra andũ thirikari-inĩ koguo andũ nĩ makoretwo makĩrũgamio ũkerwo huyu mũngwana huyu na hau nĩho hena thĩna tondũ mũndũ ta inspector general wa borithi mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo akĩingĩrĩria maũndũ ma gĩũteti onake nĩ arũgamirie arĩ na uniform full na arambia gũkĩaria gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio rĩngĩ andũ makoiga tũgĩthire mũno na harĩa rĩu anga Nyakera ndanakĩoneka ndaiguĩte akiuga na mathomo arerwo we no wĩtwo nĩgetha wonanio wage
nĩkĩo arahurirwo icuti arerwo toka arakĩringwo icuti koguo narabuteirwo o hau mũcemanio rekagĩrwo o kũrĩa ararĩ ahũrĩrwo thimũ rĩu gũbutwo nĩ ũguo wĩkuona notithi nĩ arutwo rĩ atirĩ ũndũ ũngĩ koguo ũcio akĩrĩ nja mũturi nake nĩ korwo atuĩkĩte we ti kũbutwo atĩ nĩ gwĩbuta nĩ kũnoga atĩ nĩ gwĩbuta tondũ nĩ araigĩte ndegũthiĩ cikaro-inĩ cia cabinet nake aracokia arauga niĩ ndinabutwo nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrabutwo nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ megiĩ mĩgwate mwana wakwa nĩ anyitĩtwo na ngĩcoka ngĩona ndeto ici tienda kwarĩrĩrio nĩ ndarĩkĩire president marũa maita matatũ na maita macio matatũ ndanjokeirie marũa ngiuga maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate na extrajudicial killing makorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa cikaro cia cabinet maũndũ macio matiarĩrĩirio ngiuga nani ndigathiĩ thĩinĩ wa cabinet no rĩrĩ ona tũkĩroraga ndeto ĩno ya mũturi rĩ niĩ nĩ ndĩramũ understand na ruo rwa mwana gũtirĩ mũndũ ũngĩigua tiga mũciari kwĩragwo uchungu wa mwana ujuai ni mzazi mũciari nowe ũngĩigua ruo na ndũgathake na kaũndũ kau na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ bata bũrũri-inĩ kana thĩ ĩno yothe ũndũ wa mbere nĩ ũgitĩri wa family yaku nĩguo na mũturi nĩ akinyire handũ akĩigua kĩũndũ gĩkĩ mũciari especially mũciari mũthuri kĩrĩa kĩa mbere abati ũtanamba kũhe family yaku irio amba ũmagaranti ũgitĩri kĩũndũ gĩkĩ kĩa mbere gĩa security tondũ wewe mũndũrũme nĩwe security of course nĩ gũkĩrĩ family cia atumia na nowe mũ security ya mũciĩ wake kĩndũ kĩa mbere kĩa mũciari nĩ gũkorwo wĩ security ũkorwo wĩ ngo ya family yaku mũturi arĩ thirikari-inĩ na thirikari-inĩ ahũraga thimũ ikaga kuoywo agĩkorwo handũ arĩ desperate wĩna hinya na nĩ wakinya handũ wona ndũrĩ na hinya ũcoke wigue atĩ andũ amwe arĩa ũrona nĩo manyitĩte mwana waku mĩgwate nĩo mũraikara nao thĩinĩ wa cabinet nĩ ũkuga ndũgũthiĩ nĩ ũkũremwo ngwĩciria nĩ kwakinyire akiuga aca nĩ twarie ndeto ĩno na korwo nĩ kwario rĩ tondũ rĩikaraga ũkaigua no andũ aya tũrĩ o nao haha no nĩ manjĩkire ũru no na kaũndũ karĩa mũndũ aiguaga nĩ anjĩkire na he maũndũ matahutagio kĩũndũ kĩa mbere no go zone nĩ family comes first anyway tũkinyia ndeto icio na ciothe cingathĩti-inĩ ya People Day